Sammy Boy rĩu arorete kũnina mĩeri Karondo kuma aingĩra njera na etekia Kanorege ndarĩ na mũthenya wa kuma njera agathĩkĩtwo kĩoho kĩa gũtũra njera ũtũũro wake wothe tondũ nĩ ndagĩkũrire gĩterengeinĩ kĩa arata na gĩko kĩrĩa kĩandehire gũkũ rĩ twarĩ-inĩ ndarĩ na mũrata warĩ wakwa mũno mũno infact aumĩte gwitũ gĩcagi ona angĩokire Nairobi nĩ niĩ ũkaga geka atĩa agacaria Tafadhali, tafadhali, subscribe kwa Real Care TV upate mambo mapya kutoka kwa Mr. Nice, interview kali, vitu vikali, ndani ya nyumba, TFA Studio. Yap. Na niyegu kila kiedigira ido, na kijira niyegu kakuye, kukakuyira. Of which, ido isho nishia hotita ukuro ifuwa tito shia lishia kuyo. Niki kiatuma age kuyiga kwake. Nikidio daikaraka Nairobi. Ido shia nyumba, todo aje rieni kwa dhamara dhama, ni mahitani ya naradiro. None atire ido derasa spektodo hale ginya na thimu hena computer dagira uthi kuga tondu nine ni detekira kumuigira na ndaciga gwa kwa nyumba eta gukaranja ana one espas karanja othu ndacokire ngigwa ni ahuruka na ona ndore mokire igo tini to ni gwa gukiria ndo ingi arata na ini ni mahote go confirm uti ari sira sheri do cia nyumba ni kwa re thimu ni kwa re ido ta gas na TVs isio ido ta isio cia nyumba so mulu ni akoragwo no horo cio akoru family na tigo kienda ugakora ringi family yaku ni athire kana ni mathire makigia na mundu ungi na cia miga ithi na mbere na gukura ndari na family ndari na mutumia na kana kamwe ndatu ita baba ito ndine tegu kiuga no riri umenye family iria turahikia tha ici airitu aturahikia Nairobi ni airitu anini na mundu ucio uri kuhura mwaka utari uramuona na mwaka ungi ndungi expect Ada hingga oka mukolo aku terire, nanti gawa mutigire nak anak kamu. Nah badu, dia dah tiga kogere datono gini agi hujiri. Dia sih dia mau aja juri. Nono aja terire noi komerari hingga. Satu gayu lagi tu kata kali lagi tingin. Tafadhali, tafadhali, subscribe kwa Real Care TV. Upate mambo mapya kutoka kwa Mr. Nice, interview kali, vitu vikali, ndani ya nyumba TFA Studio. Yap. Noiratu, denari nadina, noiratu, denapati detio, noiratu, denatago hasla, no mode, manajeta sonko. Okunyoruyo mode, orarumo mode, chodo jere aku, niweje sonido shiaku. Makunyoruri emonge, gaini agotigete, makani ganero, jere nera nera eki. Tamenya neanyitiro nareu ejera. Wedo watho wiragwo ni msumeno na utemaga na miena iri na ndingiuga guku ni kubati ni gukorwo ndi asa guku ti kubati gukorwo ndi no kwa no mufango wa ngai guku ni kuo ndi wa tha ici na guku ni kuo ndirahunjia ngai koguo ndingirira gukorwo ndi guku othu no ngi guku ti kuo bati gukorwo ndi gutiri mundu ungiririria guka guku tondu guku ti kundu kwega na mikarire yaku ri ndukiringithania na mikarire ya raiya mirire na ikeno na most of the times ni ukoraga kiria wiriragiria ndurahota gukiona guku ni mundu ni okaga na akarekebika na urari muru ukona mundu ni ume mwega hena ndu maikarite guku miaka mingi na kona ringi mundu akiuma ri maundu maria athii gwika ri ni maratwarana hau niho ngai amwambiria muturire wake wa kuraiya tondu guku tike muturire ukoragwo githi na mbere hindi iria twekaga atiri twandikaga marua ri twaugaga barua ni nusu ya kuonana no riu ni ukoraga ona guku ni muturire ukoragwo wita nuthu you are living but halfway yani ni uratura no nduratura muturire wi complete nyimbo ciake agiciringithania na muturire uria aratura ihinda-ini riri no iratu ndinari na thina no iratu ndinabatithitio no iratu Dena tago hasla no umuthi manajita sunku Vice Nigo dena emu ikiko kira ira No maiko magai mera kwa gaito dola kio kiulia Neka kwa duwo dena kitumi Nige ni ure juga gani atire iri Hedi ya wemu huloyo wali wali Kutiri kuduta gigira Todo maudumare ya Hebe bonji na galuga gatire iri
maundu mothe mega na moru makoraga andu othe undu umwe mundu muthini na mundu mutongu mundu mwihia ona muthingu no gukena ni uria o wigwatiire Kristo wa Ngai e ngoro-ini yake mathina moka ona mitangiko Kristo wa Ngai no ari muteithagia ekohere thu augire ati maundu mothe mari mega kana me moru makoraga andu othe oro undu umwe Reporuroke daugaga ari amanyitire Samson make mweja magitigerera ne manina hinya wake makimunyururia na makimukura maitho makiriganirwo juire nera mera ringi ukunyururia muthi urarumwo umuthi ododu juire yaku ne wajetwo ni thu ciaku makunyururia mauge Ngai ni gutigite makariganirwo juire nera mera ringi nyimbo ciakwa nyingi ko ciakumiriria andu na nyinaga kuringana na maundu maria ngereire kaingi nigetha mundu ungi angihota kugerera kauta kau gakorwo na umiriru tondu hindi iria ugereire kaundu ugicoka kwina mundu Ngai ni ekaga ni ahotaga kuona nima nima Ngai no eke akorwo we ni agwikiire riu uguo niguo ndungaga nyimbo ciakwa koguo rwimbo riu ni ngiandika ri ni uratwaranite na muturire wakwa tondu wa kuria ngigereire muturire ura ndereirwo na bado ndi ndiratiga kugerera tondu no nginya ngihunjie ri rira hindi imwe njuiri na no njeterire no ikumera ringi tondu Ngai uria ngitungataga ari ugitiini Sammy Boy riu arorete kunina mieri karundu kuma aingira njera na itikia kanorege ndari na muthenya wa kuma njera agathikitwo kioho kia gutura njera uturo wake wothe okikuringana na ndakwira muturire wa njera gutiri mundu ubangaga uko ni gubangwo mundu abangagwo uri uguikara gia kunena gia kunyua na mikarire ni gubangwo ubangagwo uri uguikara no ihoya riria inene ni succeed hihi Sammy Boy wonete muturire wa njera uhana atia ugithomo kiria thomete ri ni ati muturire wa mundu muturire wa mundu uri ukoragwo hana ri kuna maundu mari beyond ability yaku uri ungienda gwika no wamwe we gwika u no hari handu mundu akinyaga ugakorwo atiriri hena mundu ungi ura plan there is another power ira plan muturire waku gukira uria wewe planera tondu ni andu aingi muno mamona njera magathii na maga succeed no matiabangite kwamba kugera njera acha mundu ucio abangite muturire wake uguthie wega na ungithikiriria na mahitia maria meguku ni mahitia ati andu aingi onakorwo ni ekire ri tigwendaga gwika either ni oragire mundu ndaringaga mundu ucio orage ona either ni anyitirwo na development tikunyita anyitaga mwana ni circumstances cia ekorire agikoraje agikorajire ndapuranite no heno ndu mwe nie njugaga Ngai ni akuoyaga agakuiga handu nigetha ambe ke undu ki hau auma acoke agucwo kana akuhonokie kuma undu ini ugira hanikire akambaga kuhitha handu tariku Sammy Boy athitangiirwo ihitia ria uici wa kiahinya na ituiro ni gikuo kodem ni guitwo itagwo death by hanging no thiku ici kuringana na watho wa njera gutiritanagwo mutukanagia na andu aria mohetwo life ontu gicoketi appeal na nitugietereire still high court tutitorahota kucira high court tumenyaga cira ningi ugithii na mbere no turacira kindu kiria mundu akoragwo ohwo ri ni regrets ni urigiretaga muno muturire wa njera wa imagine maundu maria warusiraia because kindu kia mbere wambaga gwika ni gutea indo ciothe iria ciothe urahotete guthukuma because wacitiga kuuria ni ta gutete undu uragicihuthira na uragurite iguteithie kindu gia kiri ni gute family ndiä näte ngå kiuga no rä rä å menye bamä iria tå rahikia tha ici airä tu tå rahikia Nairobi nä airä tu anini na må ndå å cio å rä kå hå ra mwaka å tarä å ramuona na mwaka å ngä ndå ngä atä rä ngä å kamå korwo wa gwä tereire na rä ngä wamå tigire na kana kamwe so må ndå nä akoragwo na å horo å cio wakorwo bamä rä na tigå kä enda å gakora rä ngä bamä rä yaku nä yathire kana nä mathire na makä gä a na må ndå å ngä na ciana iga ithiä na mbere na gå kå ra ndarä na bamä rä ndarä na må tumia na kana kamwe ndatuä te baba itå na maå ndå maya magä å ka rä nä twathire å guo tugä korwo tå tarä hamwe na tukaga kå disagre maå ndå-inä maingä na ngä coka njere na tå tirarä hamwe
thabare yake ya kuingira jera ya bereiria haha. Tafadhali, tafadhali, subscribe kwa Real Care TV upate mambo mapya kutoka kwa Mr. Nice, interview kali, vitu vikali, ndani ya nyumba TFA Studio. Yap, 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 yap. Todo nidake kulile giterege ine kia arata. Na giko kiria kia dehire gukuri. Twari ni ndari na murata wari wakwa muno muno. In fact umite gwito gicagi ona giokire Nairobi. Nini okage katia agacaria. O githia na mbere na kuina ni no ndainaga. Na ni ngukiria kindigira indo. Na kinjira ni aguka kuiye. Uka kuihira. Of which indo icio ni cia hotete gukorwo ifuatite uciari cia kuiyo. Okay dikuga ni ndo ni cia kuiyo e kana ndio ni cia kuiyo e. To no ni da suspect ile indo ci datigirwo ri. Niki gatuma age kuiga gwake. Ni hiyo dai karaka Nairobi. Indo cia nyumba tondu ajirie ni gutha marathama, ni mahitania na radiro. No ni atire indo the suspect tondu hari ginya na thimu, hena computer, laptops ukona. Hayo ti gutha marathama indo ici cia. Otho ni ndakimuigire. Na icio nicio ndakinyitirwo nacio. Okay, uhoro ri uri mama ni atiriri. Hatiari siraha. One mwe. Na ona ndore mokire igotini to ni gwagiukiria andu aingi arata na ini ni mahoti go confirm uti ari siraha cheri do cia nyumba ni kwari thimo ni kwari idota gas na TVs icio idota icio cia nyumba icio nicio ndanyitirwo nacio ana icio ikoragwo charge sheet ini ni thitango na thitango ya robbery with violence na iki convicto last year na draw home wako yo dikarite guko muno na ntukihotete guke appeal okay no ajuria kiuria tiriri ndahotire gukorwo ngi ndagire gukorwo ngithie kuga thina indo ndira suspect niki ndagire guthie kuga tondu nine ni detikira kumugira na ndaciga gwa kwa nyumba eta gukaraja ana one spas karaja othu ndacokire ngigo ni ahuruka to ikarie to ikona na to ndakinyitwo ni orire ndire ndanyitirwo riu itwashokire guikara muno tugikonana nake ndacokire kuigwa ni ahuruka ari wa gwitu gicagi hu sa family friend ona family ni mamwe ni accident ni ekre accident de karuta shira ucio washokire ugithia te asami boy thafari yako ya kuingira jera ri yambiririe 2015 mweri wa 8 ohidi ono dainaga hidi ono ndo danyitwo na indo icio ngikara mieri itatu limad ndikara mieri itatu limad giga board Baito board ya 1.2 million. Giga title deed. Giuma. Yudra hota kushira shiroshio. Kuma 2015. Kenya 2021. Dera ya. Then niguda convictilo. 2021 December. Tariki yiri. Yitu nyo board. Gishoka. Gishoka jera. Gishoka lugio huo. Mweli wa kere. Mwakoyo. Horori honi yati liri. Hidina mudo le ade hiri. Idua kijia demu yiri. Ritia liri ya bere. Asha. Nyamenyerete guka samwe ko de muci oka ka ndigira ndera kugera hau we ndathi kuna ena ngari agatiga indo ciake agacoka oka kioya most of the times i don't like utagisas pia uta utika furana uta guka utikira kindo akwira tiriri ah tazikira thimu no mwakine guka ngemeya ga yusi so riu it was not my first time kuri si video kuma kuri we so ona hideo hide the okire na indo ri although ni ndakionire ni nyingi ri indo ci ndakwira hari indo ta thimu ni kwali laptops na ni kwali ido ige cia nyumba ta gas yani ido iria ciari hauri ndu nge suspect ido icio ni cia kuiyo acha utika ndu nge suspect ido icio ni cia kuiyo tondu kindu kiria kige tumiro suspect ri ni thimo tondu ti emwe ni igire ithatu ukona ai aruta ku thimo igire ithatu but you see biashara cia mudu tondu akio thiro ria rutaga ri maybe ni mudu wa business ri no kumigira damu igire na ona ge umire gicagi oke na Nairobi mudu rahura gira thimo nene tondu nginya gicagi twakire warata no runi da gicokire gioka Nairobi na ngiambia ya kuina so ru twaragio na thimu then ya gicokire gioka Nairobi agacoka na gicai oka Nairobi agacoka na gicai hirio ndikara kundu gitagwo kino hada kino 87 na koni we kino hirio ndo ndikara hirio kwa mwaka wa 2015 kunu kuna ikara arauga ena itemire nene jera ine ino dare hirwo kundu gitagwo Gilgil police station na gwituika indo cio ndanyitwo nacio ciriyetwo Gilgil na hena ndo ngimanyitito in connection na ido iriko na ido icio nona acio riu no twatukanirio faili ime tugithitangwo nao two of them twi nao haha eri ni morire na board yeah tugithiĩ na mbere na ũcira othuo ni mathomagwo faili-inĩ ona nĩ mohetwo nao no nĩ mahotire kũũra na board mauma na board matiacokire cira yeah.
of which at that datu kan yona ole uhatiri mo da da hotire komenya utume antena uthuwa utugeciira dia moe ido ishi ushitu ikagashi adora mapire igoti ni mari complainant ni athungu ma matu kama computer side cia girigiri no dia menyire ni ko exactly no matu kana ni athungu are mokire mari kopia mari complainants mari athungu igoretwa gicira na athungu Sami boy ena mwihoko no akauma jera muthenya umwe wa methenya. Tafadhali, tafadhali, subscribe kwa Real Care TV upate mambo mapya kutoka kwa Mr. Nice, interview kali, vitu vikali, ndani ya nyumba TFA Studio. Yap, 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 yap. Shira kogia kudhidhulule. Dikejuge dugea kudhidhulule, dina matumaini manene muno. Muno, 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 dina matumaini manene muno. Ma go tithru ma sira keria apirio nyandikite to nitukandikite apiro ithithru high court so dina matumaini so digiuga digiota kuhea na plan yako ya ungiaga to dina matumaini munene muno ni ugithithru handu harada kiririo hinya ri ni mwena wa wakiri tondu ni ndaigite wakiri no besa nacio ni ukiwi ni turakore tumehitha ithu muno hindi ya corona kila mutu na hindi oniro ndakurungicira ciro uyu so besa ski ko yi mudera mwena wakwa muno gakori tahota ku kuria waki wakiri so wakiri ni athiri wa gifilo kwa pia igotine na gugituka tondu kuri mundu mureri ma no ginya tubina mbere naci githina mbere naci ira office did da cira ringi ni di danyi to ringi na hau ni honda ndakihotereirio ni cira diraso no kaona hanini ni tondu ugikira jere no ina makiria andu girigirira ci na jere iri ngiciothe na tikumanisha andu acio meku ni wahitia muno ukira remeraia ona drone opportunity ya kwaria na andu aya to ningi mundu jaritie nao ona mundu tarari muthomu kona ni ya nyashoka shukuru to ni da igira go kuna tukire mwalimu wa secondary tondu uriko igira jera ri ni uragi ungenda ku join laboratory iriko kuri mathia guthondeka bau kuri mathia ga no utwirirwo ko dem ndungithi section yethi no ugire shukuru ani mathomo maria mari kuonda completed so gike amua digo ikara oguo ona ko gutire marehi digo ikara indo ongithia na mbere na gweterera appeal yakwa ngiciraga digo ikara indo tondu ku kuri na ndinge marafatara gucenjio muno kuri andu retreat mundu ndaraingira cukuru is a friend of mine to ikaraga nake nyumba emu ndaraingira cukuru ona nasare so mundu to cio ungimuonia ati no hote guthoma na ona ko ni message ya sokara ya kahota guthoma nikio gatumire join cukuru angituka mwalimu ndathomithia tondu wariri hatiri no ndu ngingika for now na ndirenda guikara ido na ndina ujuzi ucio tondu twirirwo ko dem ndu ngijoini kwa bau ndu githi guthondeka bau ndu githi gutuma nguo uhea go section yetu tu kadi yaku yandikagwo laboratory imwe tu cukuru ena ndumiriri ya mwanya kuri family arata ake na rumiriri ake uinine ingi advice andu aria meragia ukiamba kwendana na murata kana uge mundu ni murata kiugo murata abotuirie mundu ucio nikiekaga ona ko favors ni aragika favors nyingi muno abotuirie mundu ucio nikiekaga most of the time aini ni mekoraga mitugoini ya kumenyana na andu aingi makiria ya andu aya ake tondu wa umekore na mafans na crowd so ni ukoraga mundu wothe ni arenda gwitanio nawe so gatagatiini kau ni rio kurugaga atiriri o uria tawa urathii ukiambataga ri noguo umurikagira andu aingi oguo uramurikira andu aingi noguo na maitho makurire maingi na ni andu a mithemba miingi so ukimake mulata owo the kana ugicemania na any friend about you know menye mundu ucio wira uria rutaga na uria ekaga ndukane kore ta Sami boy ari thaici okay thank you muno kife mwina gitonga ni undu wa guka kunyona prison tondu ti undu wa kawaida kuna mundu umite raia na arari ringi murata na ringi na mutirona na go muthenya agoka kuna prison na hena aini arata akore magikore tuma guka kunyona matongoretio ni manager itu kana mundu utufangagira events etago Joel wa group events na Joel ni murata wakwa arari murata wakwa muno nginya ndiraia na ni okaga kunyona guku njera na mundu ta Sami Rungu ona macabiki makwa ni moi tukore tutuikite kolambo nake na kuu nja na rwimbo rugaga ngai ndateagira andu mauthi ngai we watu akurathima mundu ndurora ngari kana mwiriga murinde kaiona ri wakuninwo ne watu mire aisho mbalathi wenga ine wewe lile samueli ate ndote agera ndo maothe wona tine waothe lile musa ona korwa leo le meroli
nyakoreta ukauka kunyona na arataga the daddy wa power miroge edition miro age si jordan most of them na adwa geige muno wa muigai wa joroge makoreta mauka kunyona gukujera I thank you so much na gaito murathime muno na mugena opportunity ya kudeithia in any way no nyamukiro cho uteithio cio na ngorwe mwe aciari akwa na andu aitwa tuciaranirwo ni makoreta me hakuhina ni muno na ifukuria thimuri ugaga tiriri ati murata ni akwendaga hingo ciothe no ningi murwanyu kwa ciaragwo ni undu wa muthenya waku wa thina my brother ni akoretwo yuka kunyana muno every month ni ndamwaga guku njira ukite kuona uria ndirathi na mbere my mom my dad na andu othe manyendete god bless you so much Jetago Simon Kibe na eyo ni tafarira ya jerainĩ citũ kuma jerainĩ ya arũme ya Naivasha Jefitharĩ mwana wa mũmalaya akĩingatwo kwa ũtondũ nĩ athũirwo ũrĩa thirio kĩmũtua njamba ya ita